Ito mwathani ona kana gugika ciugo cia maundu ma bata no mwathani rucini ro muthu we niwe waria kiugo gia bata maica-ini maitu na watuma tuture muoyo tukwenda gugutia rucini ro muthu mwathani tukigathagiriria wega uyu mwathani watutungia na tugiguthaithaga mwathani tondu watuturia hena gitumi kiu mwathani roreka gikinyanire muthenya wa umuthi maundu maria tubangiire Ngai marokinyanira ututuria muoyo guku mwathani ni kiama na nä kä heo kä nene må no watunengereria tå gä gå thathaia mwathani tå kä aria ndeto ciaku twahoya kå rathimwo nä we nake må thikä rä rio mwathani warahå ka nä tå kwenda kå må rathä ra atä må thenya wake nä å kwagä ra mä rå ri ya riåa mwathani ä kå mwerekere kuä te wega wake na mwathani kå rä a guothe megå thiä Jehova nä å kå monia kå rä a megå theremera nä tå kwenda kå mahoera gå kinya aya maratå thikä rä ria mwathani me ngari-inä twameteria gå kinya ona kå hå ndå ka kwao mwathani kå rä o moko-inä maku na wona gwatuka wega ithuĩ twĩ mĩciĩ-inĩ no tũririkana gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ watũtuga na mũthenya mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya. Amen and amen. Wow. Rwĩmbo rũrĩa rũrathaka background rwĩtagwo my beautifier. My beautifier. Oh yes. Ngai ũrothakaragia mũtũrĩre wakwa na tũgĩũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo kwĩna kĩndũ mũndũ arabatara nĩ Ngai gũthakaria mũtũrĩre wake. Ngĩkwĩra Kamau gũtirĩ mũndũ ũturagia igua kahoya thĩna gũtirĩ mũndũ ũkĩraga akĩra mwathani ndagũthaitha gũtanatuka ndĩo nĩ thĩna gũtirĩ mũndũ wĩraga mwathani ndahoya mweri wothe ũreke ndarĩre nĩgetha ngoce rĩtwa rĩaku gũtirĩ mũndũ wanera Ngai ndagũthaitha ciana ici ciakwa nĩ irĩte thikũ nyingĩ ndahoya wiki ĩno itikaona ndahoya wiki ĩno itikaona kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ici ciakwa ingĩtindĩra na irarĩre rĩ nĩcigũkumia rĩtwa rĩaku gũtirĩ mũndũ wanaria ciugo ta icio o mũndũ wothe okĩraga akĩraga Ngai ndagũthaitha tondũ nĩ ndaumagara ndahoya gũkuona tondũ nĩ ndaumagara ndahoya ũtwarane nani rwĩmbo rwa Cibica rugaga ndaumagara ngwĩhokete atĩ nĩ nguona kĩndũ na kĩndũ kĩu nguona-rĩ nĩ ngũgayana na ciana ciakwa na andũ aitũ na nĩ ngũkenerera mũtũrĩre tondũ Ngai atũigire thĩ tũkenerere mũtũrĩre nĩguo otherwise kũhana atĩa ndichondo kabisa Ngai akoretwo mwĩhokeku Ngai akoretwo mwega na ũtugi wa Ngai Biblia yugaga tha ciake nĩ njerũ o rũcinĩ. Amen. Na I chose to love God tondũ wega wa Ngai ndahana mũndũ yes andũ no makũrore ũguo na maitho ma mwĩrĩ makunyarare kana makumene no Ngai aruga andĩkĩte rĩtwa rĩakwa rũhĩ-inĩ rwake ndainire ngiuga atĩrĩrĩ ũrĩa andũ a gũkũ thĩ monaga tiguo Ngai witũ onaga rĩngĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩ ũtigaine andũ a thĩ ĩno makĩona gĩkuũ Ngai onaga gũtũrwo muoyo makĩona ndwari Ngai onaga bũrũri wĩna hinya wa mwĩrĩ andũ a gũkũ makĩona thĩna Ngai onagĩra andũ ake wega na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria we mũthikĩrĩria witũ ũrokĩra nĩgetha umagare ndukaumagare na ũndũ ũngĩ ndukaumagare tondũ nĩ ũrĩ nduka ndukaumagare tondũ nĩ ũrĩ handũ ũrokaga ndukaumagare tondũ hena andũ mũrarĩ na ndiro nao umagara tondũ Ngai e muoyo umagara wĩhokete Ngai atĩ hwaĩ-inĩ ũgĩcoka mũciĩ no ũrĩinũkia kanyamũ na ciana ciaku nĩ igũkenererũka ũguo no gũgĩkũhoera yes andũ nĩ mathiaga na meciria maingĩ mũno ũkĩraga rũcinĩ na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũratũthikĩrĩria rũcinĩ nĩ warahũka no korwo andũ narahũka nĩ tondũ wa gũkorwo he handũ ũrathiĩ warahũrwo nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ waku wĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ okĩra kwĩ rĩmwe Ngai atũkĩragia no Ngai ngwĩciria ona agĩtũkĩragia-rĩ kũrĩ ũringaringagwo nĩ thĩna wake mami atwĩraga rĩmwe twĩ toro nĩ mũgongerio nĩ thĩna wake ona na hau nĩho njuga mwarimũ wakwa wetagwo Mrs. Nyambura na andũ makĩmũgeithie mũno kũrĩa thukuru witũ wa Maji Mazuri Forest Primary School ũrĩa primary school Maji Mazuri Primary School koko nĩ thomeire kũrĩa Baringo County ithuĩ gwitũ tũciarirwo handũ hetagwo Maji Mazuri Elda Maravini nĩ mwarimũ nginya ũmũthĩ nyonaga tarĩ nĩ aikagia mborera tondũ Mrs. Nyambura anjĩraga atĩrĩrĩ Benson soma kwa bidii wakati utamaliza shule utalala vile unataka rĩu atĩ nĩ niĩ ũyũ njũkĩrire thaa kenda ĩtakinyĩte
Kono kukura majority mwalimu Mrs. Nyambura na nyona hau no ajikiria morera akwira tu gakoma akejira ati gome yes ati ni gokira ni gakoma ore ndere ndarikia cukuru but we thank God yes turuka yu tuhete in fact kama u niguo andu na mana tuthikiriria ngoma thaitha ndukana rakane ni gukira tene very true kuri tha icio urokira ri ni kuri wahuruka tha icio gokira very true na mundu ucio agicokio muoyo ikana moca riri atwarirwo ikirwo wifi agungu akuire niki mundu ucio angiriria muno gucoka muoyo very true mundu ucio korwo ni higo ya mugia akua yes agicoka muoyo angiendia nginya kuri araikara niguo agure higo yo very true because life is precious very precious muturire ni kindu kia goro gukira ukona ati we no atura muoyo that is it I don't know why people take life for granted yeah gukira tukaigwa maniuru maku meri ni mahihia and you know maundu maria mangi mothe Ngai atuheire ehokeire araika kamu muthi ungirarira ni muraika witagwo ni muraika utumagwo agatuika answerable yes kama wararire niki ni waraika jakuvugonaga makiambata magikuruka ni wacio ni matumagwo moragu atiriri kama wararira mwiku yes because they are answerable for your life no uhoro-ini wa muoyo no uhoro-ini wa gutura muoyo yes Ngai no warigirie na thiri oh yes ya kuhihia kwa mundu Ngai etire andu aria maikaraga nao matu-ini akimera reke itumbe mundu utuhana yes ndikana uranyita conversation yako ba mundu ri ni God ri tondu umire he Ngai ni idea ya Ngai tondu niwe wetire andu acio the akimera ukai tumbe mundu uhana ta ithui yes no damerire ni tumwikire yumiruki we no idea maheire yakuba mundu ni tumbe mundu ahana ta ithui magicoka makieherera akiumba mundu ahana tao no horo-ini wa mihumuri akimahitha thiri akimera thina umunywe sai guthukai Macedonia kurukai na le mundu aendeni akirega na thiri yes ya muturire waku na mandiko marauga atiriri orai uria Ngai arokaga tene yes guturingaringa tukagia mihumu tukarahuka uguo umuthi as you are living life today yes we ugithie na njira know that you are living a portion of God oh yes uratura kienyu kia Ngai you have his peace kienyu you have his part you have his portion of life Ngai no akwambeire ugitura muoyo mihumu yo winayo ni extension ya Ngai ni kienyu kia Ngai oh my and that is why I almost tell everybody hekigo gitagwo ugithie the Greek Bible hekigo gitagwo Zoe yes ZOE Zoe ni kuga the God kind of life you are living the God kind of life wow do every fara yagado I'm living a Zoe life oh yes dratura Zoe life kienyo kia Ngai yani wewe part ni di part ya wewe Ngai branch wewe Ngai yeki arutire u Ngai thiini yes akiwikira thiini waku netaka meme yo branch thie nyiri that is it branch endo mugatiriri guku twina kameme u yes so be happy that you have God in you uguo na nikio turaga andu atiriri ugithie na njira nikio na mariko no natira atiriri mwiri uyu waku atirwo hekaru ya Ngai mwiri waku ndungituo hekaru ya Ngai ucoke wikaro ni bethu wanyu no hinya so if God yes is in you you are living him very true uratura horo wa Ngai ucio oh my yes kwe mundu wetagwo Enoch Biblia yugaga atwaranire na Ngai until he was normal ni kugatiriri ginya kiaga ni taniu tutinde nawe njoke thie na igwe ndikoneka ringi yes niko dissolve ni Ngai wonire atiriri jane no hara tukinyanitie ri reke riu thie nayo no ndikwihio ni thi reke nyumagane nayo thank you kama uni kunjita ringi tondu mai mai uranyua me ngirathi-ini ndingimenya itangicama mena cukari kana matiri yes until mundu arie until mundu atamuke until mundu aguthorera kiria gikoragwo ngoro niguo menyaga mundu ucio no ni ngenaga muno ndia nguthie handu ngatamura injiri wega andu makori na ithu ndakoragwo komedia ndakoragwo komedia ithu tuyo mzee wa nyama ithu tuyo uga horo akagusi ithu tuyo ekiraga ma ithu matangari ithu tikie Ngai
Okay, Ngai. But I thank God. Yes. Because kiria githini wa mundu. Very true. In the abundance of your heart. Yes. Nikio kiumaga. Very true. Maundu maria ma. Na Ngai ni muhokeku muno na Ngai ndatuthurite ni tondu turiagiriru muno. True. No ni tondu wa tha ciake. Ndiraciriria muthenya ungi ngauga atiriri. No ngoro itari mwega muno. No ngoro itari mwagiriru. No kwina kindu Ngai ekirite thiini wakwa. True. Kwina kindu Ngai ekirite thiini waku. Tariu for example, ugima nja ngui yuke. Yes. Ngui itengerete imite na guku guo. Globe. Irumite ngiri. Ikune. Those we. Yokuya. Utagi na bata na ngui we. Kana shokora yume na kou akite ginya mai na giko. Na ngiri 10. Akona ni okuya. Ejire kalitei. Kesi 10. Digera kuwa. Amorga goire. We don't lose value. Yes. Because of people's opinions. That is it. Tutiruzaga value. Ni tondu wa muonere wa mundu. Kama ule we unyonaga ri gutidita maina gora maisha makwa pe guikara. Tondu we no kunyona wanyana hatiru teithio wa ndehera. Ona ndojui. Ona ndojui. You don't know me. Na nikijira ati don't prove to people. Yeah. Don't struggle proving to people. Umuthi ukama ugioya ciringi 1000. Umiohere kamutwe wega umirikie kioro. Ima. Umiruteja. Bese ono ngiri. No ngiri. Mano ngiri. Tondu value. Yes. Ndiri gikoini a classification. That is it. Gutiri handu thirikari ya Kenya yandikite atiriri ngiri na kahinda ti ngiri. Na ndugigura na thabu themwe. To ne ngiri na kahinda. It remains 1,000. Yes. No matter haria igitio. No matter haria yuma. Utiramakania kana ye kanitha. Utiramakania kana aheano kanitha. Kana yanyu kirafu. Yes. Ngiri no ngiri. Na tikua tondu muhonoki niwe wi nayo. Athie nayo ni kugura ngari. Ndi gukoro ngiri na igana. Iri meinaga ngiri ino. Ngiri imwe. Value ya kindu ti haria ugithecagiriria. Value ya kindu ni classification. Yes. Agoro value ya Pastor Ben ni Pastor Ben. Yes. Tiga nie mwenyewe ingiagithia value. Yes. Ya kwa nie mwenyewe jike undu ugutuma yage value. Tondu he indo igiri tofauti. Mundu wina ngiri imwe angirie nyama kiu na anywe thufu. Na mundu ungi wina ngiri imwe anywe njohi nduru. Matihanaine. Matihanaine. Kuringana na kiria kiingira mwiri. Kuringana na kiria giatwarwo mwiri. Yes. Value ya mundu ni uria wikaga na uria value yaku ihana. Very true. Your value does not decrease. Yes. Ni undu wa muonere wa maundu kana andu. Uria wekana value yaku niguo nditamainaga. Very true. If your value is used to impact our society. Yes. No uria ungi value yake amihuthagira na immorality kana maundu matararehera Ngai ugociri. Yes. Iyo ni upon him. No mundu no umenyagirira value yake. Ngwiciria hau ni ndanyita. Nitwarira. Na riu ri gutiramakanie we uranyona hana atia. Gutiramakanie meciria maku na opinion yaku. Ndingewithia value yaku. Value ya ngiri. Kana yarehwo ni ngui. Yes. Kana yauma kahinda. Kana yauma kahinda. Ni ngiri. Value ya ngiri ni ngiri. Na value ya 50 ni 50. Muthikiriria wa Kameme ndukenyarare ni tondu wa hihi gukorwo ni uhuthitio ni andu kana ni mundu wi wa bata. Na ungiona Ngai akiuga ndikite ritwa ria kuruhi-ini rwake ni kuga you are very important. Yes. Na kiria gitumite actually andu magokira rucine mena ngoro nditu muno na kwimena ni tondu wa kwinyarara. Ni tondu wa tuhuria tene na ni gukenera Ngai. Yes. Ati umuthi ni twajia tukoretwo na ciumia igiri haha we muthikiriria wa Kameme uranyitanira hamwe na igwe. Tukoretwo na ciumia igiri haha. Yes. Tugitako mathina maria maumanaga na living a bitter life. Yes. Maruru. Holding and hosting bitterness in your life. Yes. Gutura okuwete maruru macungu maria marehaga kwirihiria maria marehaga gikuo maria marwaragia mwiri physical. Yes. Na umuthi ni ngwenda tutambe ngathi ingi Kamau ya kwanjia kweherera bitterness. Yes. Tondu he mundu riu ukanitie na ithui na rauga atiriri and now yes how can I get rid
of bitterness. What do I do? Ikieka atia nyanjie kweherera muturire wa ruo. Tondu muturire wa ruo ri niguo tumaga wiguire andu aria ngiwiru utagubatie. Ndikano anyita muturire wa ruo ri wa bitterness ri niguo rehaga ruo tondu tugire bitterness tio pain. Pain ni injury ya bitterness. Ndikano anyita na tukiwa atiriri mundu mwikire nguraro ri erutanagiria gwikira angi nguraro mahanane. You see, mundu bitterly ageragia muno uri andu angi megutwika bitter nigetha ma share a same attitude. Tondu kama utaru nie Pastor Ben ri nie ndiri mundu wa kurakara na ndirakaraga na ni njui gitumi kiangirie kurakara. I don't nie no ngihitiria we ona ni we ngoro yakwa ono ngihitiria we will get along. No tulicemania na tu get along no tulicemania ngure tuingire tunywe cai tondu ndagirie ngoro yakwa kurakara ni undu wa kumenya atiriri nie ndikwikira ndwari ni tondu wa nguraro yakwe Kamau ni uru nie ngome thibitari na we wanjikirire nguraro ri uri gukuguo kiria madari na kuhiuria mibuto ta imagine njikirite thuti ya hoiti na nguite nguo ciaku cia giko na matoro ngiuga no mwana nguo ici ni cia Ben cia Pastor Ben ona no urare kiara-ini we ni thuti yaku urahaka giko riu ni nayo no urakua giko we ni wokuite giko. I will never carry my pain so that tuhanane. No ndikano ranyita na tukiwa atiriri muturire wa bitterness ri niguo tumaga mundu ehie. Tondu ni turonire atiriri thiini wa ibuku ria Genesis Ngai akira Kaini atiriri niki giatuma utuke githithi niki giatuma urakare na githi korwo ni wikire wega ri githi ndingikwendire. You see that means Ngai akimwira atiriri wona waga gucenjia ri ndirona uru okuoheirie muromo-ini na ageria muno utorie Nagari tungia thoma basi yo ya tunyitithanie na ne option Ngai aramuhe Ngai ni kumutara na ni Ngai uratara mundu gwitwo Kain twathomaga Genesis ni kiambiriria inya okoro ndirahe kiambiriria inyari tathika muhari karia Ngai erire mundu gwitwo Kaini atiriri warakario niki nguthiite nginya ngakinya gwi ciana cia Kaini Shari okay kamuhari ga 10 na kimwathani akimuria atiriri na ke Ngai riu angioria Kaini atiriri thutha wa Kaini kuraga Habili akenda riu Ngai onire Kaini ni ngiro ni bitterness Ngai ni endire gutame bitterness ya Kaini akimuria atia urakaritio niki gitumite utuke githithi urakaritio niki gitumite utuke githithi tondu twarikanire atiriri na muthikiririo uria watuthikiririe uria ukore twagifuata nyamu ino ya bitterness na tukumenina kiumia giki giukite twarikanire bitterness irehaga nduma maica-ini ma mundu irehaga darkness ihumbagira maundu maria mega ugatonyo in a negative world kuria utagakenera undu. You see, kuria imagine na tuguthoma maandiko mangi me haha maruga mundu wiruo ri akuaga ataiguite mwago akuaga ataiguite mwago kama ugitumikia Ngai gutuiga thi ino atuigire tuone mwago tondu korwo Ngai niendaga Adamu ire thina angiamumbeire mugunda wihuire Kaiaba kana conge no maandiko maruga atiriri Ngai arikia kumba Adamu amwire akimwiga mugunda wari na matunda mithemba yothe maria makoragwo thi umuthi we kama ungienda matunda mithemba yothe uguraga apple haha ukagura inanathi thika ukagura melon ikamba gutire itunda rikoragwo ricokaniriirio hamwe gutire mugunda wena matunda mothe nginya kabango ona nginya riria thi gathira gutire mugunda ugakorwo na matunda maria mothe mari mugunda-ini wa Adamu waitwo. That means purpose ya Ngai yari mundu ature a fruitful life na nikio mwigire mugunda fruitful wihoire matunda muturire muthaka Ngai akuigite kama uthi no tware ngari njega wikare mucii muthaka ukorwo na mutumia muthaka ati ona wa muroro guo uramwira bebe tutangabata bedroom Ngai akuigite maica macio nimo Ngai endaga uture no andu amwe ri moetwo ni bitterness ikamacenjeria destiny maturaga na ruo na nginya ekurikara uga atiriri ucio ndatu ithui andu acoetwo ucio ngimenya hasira citu ucio ndo hasira na ndaigure mumiruke akina u akinjira kila mtu akona panga you see
no bitterness na tukirikana atiriri atu aria thingu na horeri me ngoro njega cihoire tha ni miciao itari jambanio taigwe kuria mari uria marathimitwo ni Ngai wao ati mahana riua rikiratha rirathaga ndume gathira gutire mundu nduma ethiraga enduma-ini mundu wothe nduma yathira thiaga utheri-ini na tukirikana atiriri atu aria andu magweta na ukugicagia ati me ngoro njega itawang'anie ngoro njega ri tukirikane ne ndume thayo ni andu ahoreri na ni ona na tukari nginya umuthi wonaga muthuri gica kigima gitire gakari no ukamwona na kajitu aringake kana toro 100 atoro 100 akarukite wona irio cia ngurwe atari una mundu na ona mundu bara ni arugamaga kamwera guoko gaithe kanyina wa ciko na andu acio nio makuaga gica kigima gikarira. Very true. Mahana Dorcas Dorcas tugire atiriri haha haria twaragia andu monaga we ungihairwo burana ni Dorcas ri nduongionire ikindu kinene no riria kuire ri andu mayuka gucakaya ri mukiona burana iria tumite ri mugicaka inyuothe ni kuona Ngai karahutitie andu aingi atia andu mona mbiro cia burana iria ciatumagwo ni tabitha Gujina mafagire makiga mundu wothe onatumira bushori ukai mundu anaheo bura na boshori tugogi twa mwana ukai hinde macemanirie makiona ora maigana niguo mamenyire atiriri mutumio toni arahutitie andu aingi na nikio mendire ndungata ya Ngai atiriri wende kana ndwende uyu no nginya ririo ni kuri andu makuaga gicagi andu makauga oh my niĩ nĩ ndĩrakwirwo nĩ mũrata wakwa twamuthikire muthenya wa Saturday kũrĩa Naivasha gwĩtagwo Njeiara Githere na Ngai athi na mbere kũhe family yake thayu mũndũ wothe warĩ mathiko macio rĩ mũndũ wothe wanakuruhana na Njeiara Githere rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaracakayaga na ti wanyu ti wa family yanyu no mũndũ wothe ũracemanagia na Githere araikaraga thĩ ũkaigua atirĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio tarĩu nĩ anjĩtaga mũthĩni mwĩtĩi twira njogua Njoroge atheta muthini mwitei no mundu ucio ungiraikaria nake ri mukirikania no urigwe he mundu mwatigana no gwa arahurukire no gwa muraigwire ni mwatigana nginya ngoro-ini ni tondu arari mundu mwega andu aria matari bitterness he mirango ihingukaga tondu Ngai nyahinguragira andu me ngoro njega mirango etangitonyo ni mundu bitter tondu mundu bitter kamau ungimwira hena opportunity murenda kuigira 500 auga ni kumuiya urenda kumuiya no watonga atuikaga bitter nawe akauga atiriri ndangirira andu opportunities ona ndungiteithia mundu uyu no wahetwo opportunity toria Ngai ahete Kaini opportunity moke na hafiri marehe indo ciao Ngai akamahe opportunity rehe ikiria o mundu ekaga ndimwe opportunity mwegire kirathimo mahe opportunity ri ya Kaini kirema ya Kaini arema ri oragire uria wahe opportunity ndio kandi urona ati ona nie ndaga ona ndu tondu andu bitter magiragia aria angi mature muoyo andu bitter nio mahuraga aria angi rithathi utuku we waregire kuruta wira ugituika bitter na muturire ukomaga muthenya ugokira utuku ndikano nanyita ni bitterness yumagia mundu baraka mau gwika maundu maria matagirire Ngai akira Kaini atia akimwira atia hau mwari wa 10 Ngai akimwira atiriri nkamuri Ngai 6 urakaritio niki gitumite utuke githithi kuru ni wikite uria kwagirire ri ni ungikenete ni ungikenire koro wekire uria kwagirire ri ongere mukenu akimwira urwiku akimwira atiriri wihia ukuheirie murango-ini waku ti wa neighbor waku we mwenyewe tondu bitterness tito bitterness ni yaku it is personal iriaga mundu personal de to affectaga ithui affectaga we kile ithui ikaga ri ni gutuguraria no kuraga yuraga we guthenia ethenagia we hindi ya Kaini mahitania na Ngai ri ti baba wa wororire thi ni Kaini akimwira atia na akimwira atiriri urenda ati wehia ukuheirie murango-ini waku urenda gugwatha na no muhaka uhote wehia ukuheirie murango-ini na no nginya uhote kuwatha now ha turoka niho turoka point itu how will we win over bitterness tondu bitterness ri maundu maria megucoka tuthi na mbere na kumenya ri nimo marehagwo ni bitterness uguo no nginya tumenye uria tukumiuma tathoma kama ututanaruga ithari tathoma thimo 17 thimo 17 yes neo Proverbs
thimo 17 ari muhari wa 25 thimo 17:25 yes kamuri 25 birauga atiriri mwana kirimu aturagia ithe na kieha mwana kirimu ri aturagia ithe na kieha na kaiguithia nyina ruo rwa ngoro thikiriria bitterness ni urimu Dukano anyita bitterness ni urimu na mundu wa mbere kuonania urimu thiini wa thi etagwo Kaini na mundu wothe ugaga netiagira ati ni ari bitterness ni ruka rwa Kaini na rutigateithika na nikio maturaga moruraga thi wigua mundu ugatiriri ni ndaigire mero ni githura irarema riu wiko ndina guku ngarariga ndirageria kwendia drums haha stage bump-ini agaikarakara wiko ndaumire ngarariga wiko ni magia kanjuiri ndari hindi angirest mundu ucio tondu atuika bitter atuikire bitter nginya na muturire wake na no igo mandiko marauga atiriri mwana uria kirimu ri aturagia nyina na kieha no agacoka agatuika ruo hari nyina no igo mutumia ndari na ruo rwarehwo niki ni mundu uyu Muriu Kirimu no warehera nyina ki bitterness oguo ri the first step ya kwamba gucomoka muikara muturire wa bitterness ri aba uhige aba uhige andu ari ogi matigaga ruo ngoro-ini andu ari ogi matigaga marakara ngoro-ini na no ikuhega ni kumenya atia ni kumenya bitterness ikoragwo iri thina waku we mwene mandiko maratwiria atia haha twathoma ati mundu uria turagia macungu na ruo ngoro ri nginya mahindi make ni mora ni kuoria oragia mahindi make that means that is a physical sickness ucio ni murimu gukomia thibitari kama bitterness ni komagia ro thibitari ugongerwo mai haya ona nginya baba ni simply koroma niguo na bitterness wanaigua mundu akiuga atiriri mundu ucio ni ngure ni ndiramuona ngainaina inu ni okiria kironda giakwa kianda ti hwa kironda kianda ti cama ciaritwo ho ni murimo ni no gue na murimo ri umanaga na ritwa urimo kama andu ari oge batiro haga let me tell you and this is biblical tigo trago mai kuna ndikitwo ni baba wa Toria this is the Bible thikiriria kama wenda wega first step muturire-ini uyu uhiga aria mana kuona ta wikiri mori ma prove wrong do you get it mundu mugiri ndarakaragio ni indo ciene mundu mugiri ndarakaragio ni mukawene tondu we ndungioya nana mundu mugi ndarakaragio ni wira wene tondu we ni we atiriri we wi kwanyu gicagi ni kuri morarima we wi makanika ta ndirango wa handnati kama une mumemerekia na gutirire ndirango akerwo atiriri aba wi afronithi uko memerekia kama udanoka no gwitirwo mumemerekia mwenzake uria wina ugita wake na we ndirango handnati ndange gwita uthi ati usete steering tondu we nduri makanika no etire munyiri wa waya kana temsimire First, accept yourself. Very true. And gather enough courage and wisdom. What gather knowledge, courage, na wisdom. Ni ukota ku face maundu. Ucoke number 2, witikire thi uri hana. Kama undawa ya mbere ya gucomoka bitterness, itikira thi uri hana. Itikira ucio wina ngoroba ni ari na ndigatiga gutuika yake. Itikira ucio wina mutumia wina ndonyi ni ari we ikara na waku hana kikioi. We na wiganire uguo uhana itikira kuri angi mahana mena ciana cingigathiriria ndawa ciake itikira kuri andu me ciana no igathiririe thiage ya kuhaka migate na we witikire atiriri ciaku hana mite ya ndati wiganire uguo ri you have to accept uria thi hana ni we hana digana ikama you have to accept wabera witikire thikiriria aba witikire wara maundu kamenya atiriri oguo ni kekwire njira ya mbere ya kuhona bitterness na gucomoka bitterness itikira uria kuhana niguo kuri gutire hindi mwangi wa ikwite agatuika mwangi wa makara itikira oguo you see
Ndika no anyita Kamau nigetha uhone ngoro ri kiria gitari giaku ri itikira ti giaku to ni ukahona ngoro gitego dinayo umuthi Kamau ri Two Rivers Mall ti yaku no no yahota ukaga gutuika yaku nima na to nginya ituike yaku na to nginya ituike yaku niguo ngai ngoro ni umenye wathie Two Rivers umirorage na ruitho ugutinda we murwaru na ndigagutia gutuika ya andu acio tuika no anyita turegia gukiuga ngai ti ngai ati ugithi kwira ngai riu mwathani Ndio orete Bruce Springs Hotel ugo kwa huja ukorire maitho ko ati mwathani wonire huja kwa jahana mundu muiro taki ucoke huja mukawa to uyu hindi ucothereirie mukawa ucio noe ugutinda ugutuke na mukawa ucio ndugutuika waku na ndugatiga gutuika wa huja no gutura yo mbere ya huja nginya riri athiga thira wa mbere nigetha uhone bitterness itikira uria kuri niguo gukoragwo wa mbere ngere nginya igura thikiriria haha na igwe twi haha nginya riria tukehera haha gukiongi na ithu twena kuhunja ri nigetha tutikana rware bitterness ri tugetikira ucio noe wi haha na twirage andu na kuhu mwanake ucio ri nikuo twakoragwo na ni kundu kwega ri nau ni njuyo na au mwanake ucio ikaire ni arandikirwo SMS cia kugeithio ni andu na mundu hau na ni acerangaga ona arata ni agiaga na witikire ni weherire ho. You see, in this life, okoro wigi komba, uria wendagia mbiro nyingi, itikira niguo kuri na gutiga cenjia tondu ni Ngai wabangire uguo. Mundu witwo Kaini ri ndangiacenjirie meciria ma Ngai undu ukonie Habili. Nuko ni etikirire kana itu ni arathimwo. Baitho na gituire muoyo. Ni reke kagire nditi. Ndangioragire muru wa nyina. Ndangiaturirwo niwe. Ndangiatumire maruru ma bitterness maihure thi tondu bitterness ya kurira hau yokanirie na ithui. Angorwo mundu witagwo William Kimani. Ni ihuritie kanitha na ikuru na nie gatondu hujagiria andu 300 nie reke njiganire uguo niguo thi hana tondu kuria ti Kingdom Seekers kuria ni IPCA nao metikire uguo kuhana riu nanie njikire kio nginye ta hau akinyite. You see, ni twitikire let us wa mbere kwamba kuhona bitterness accept ni acceptance Kamau when you accept yourself you are always in the line of recollecting yourself. Where ugitikira uri uhana riu wingira handu ungirota ongorwo withi umenya atiriri nie ndithi riu ni ndioe gutire ndi wikorwo tirini na ureona ta wi 4th floor avia center kogurukaga ati nigo fake fake it until you make it gutire ndi wa fake wi ndoro-ini wiona wi Dubai wi nduma-ini wi nduma-ini atireke gwire ni gucagia bangi nigetha ndi guku nduma-ini mitero kwa njui ngaigua ta ndi Dubai no ngwira bangi yauma mwiri ugwikora kwa njui na kobokobo kianda you will not move any inch because of faking. Itikira Kamau itikira atiriri kindu kiria ki fake is a positive fake. Positive fake no ake gatuka no gete na kumat. That is a positive fake. Or direction here. You see? What better accept it? Your boss is your boss. Ona korona moni ni gukira. Ona korona miaka meni ni gukira. Tiga weiru, tiga komomena. Accept no more the kire ogwa hana. Tondu rukarora bitterness, wetekira no ide yothe ongimukua no ogwa hana. Kana wiuga ati muthomu gukira wewe na PhD. Na your boss ena degree. Favor ya Ngai niwe muikaririe gitekire utaikaririo. Abo mu accept ogwa hana. Tondu waga komu accept hiri yothe ari kwaragiria. Ureturagwo ni ngoro yo karwara no boss ni wira wake aruta aruta orders you see aruta orders akwira Kamau leka ogwoi rucio ni ukaran advert ya fulani aruta orders we warakarari ni boss wa warakaniwe nini ndugitekire acceptance itikira koroka nini atikiria atiriri ria kwa ni ria rego reke nduti edit ringi na ria tikiro ria my brother na todo afirire ruta magongona meri marumaniriire ri no ko ria kwa ni rigeka atia ndangiehirie kama ugwitikira ni kugiragia mundu ehie accept. You see, kama uni ni acceptaga ni Pastor Ben isiarirwo muci wandu we bia gwitu dia ciarirwo kundu kwari ngumo gwitu na ni wa mbere koina na ngamenya gwitu na ni wa mbere
kuinara gukaha gwitu gutire kwagia mutangathi. I know. Pastor Ben no ambere gukaha gatuika mutangathi kwao. Yes. Riu ungirakara gwitu ri ugwika atia na nie mutangathi tiwe ithe ndukurora wi kazi ni akora arenda ithe ndugutora tugiaga na answers riu ni witigira atiriri Pastor Ben no agwatie ruruka rwitu kiundu kiria giokire thiini wake ciana citu no cine tondu ainire ciana citu no imemerekie tondu amemerekirie tondu o mundu kuri o mucie ni kuri mundu uri huthikaga kwambiriria chain ya undu fulani na kurenga chain ya undu fulani akorwo ni kurenga chain ya thina kuri o mwana huthikaga na nikio mwiko uria mugewire atiriri mucie wi kahi no ukarigwo mutwe tondu amenyaga atiriri kuri ukanaga gaconka. You see, tia uturagwo muru wanyu kwena mbia tia kumumena tiwe witongetie tondu tiwe waturire mbia tiwiru ona itire ati warahukage ni wagire toro muru wanyu kwena arakire nyumba ya gorofa ati egwake arakuona kanyumba au kadoroka hau thi. Hey my friend, nyumba ya ndoro tigo momore ndikehera hau riu ni accept wewe ya ndoro. No, you have to accept. Yes. Gutakiro ndugeka utagagicenjia. What will you change? Na muru wanyu kwa no ngiona ai ni jakete nyumba ya ndoro ri ni rora nona cia andu aitu rekio no kodi kumakira ngorofari o mune agia kanyumba kaihiga gathi. You see, tondu mundu ure warathimo ri no cenjagia locality. Wa mbere ni gwitikira na nigu Biblia yatwira atiriri mundu uria mundu hana oguo ri aheaga society thina andu aria me bitterness ni ithu makuithagia mirigo tutegubatie gwika atia gukua utuigirira mathina ma gucangithia ni tondu wa thina wa meciria andu ni ma accept Kamau andu ni ma accept no arikana thini wa Bible heka ndetagwo Ahithofel. Ahithofel Daudi Bible yugaga ati Daudi Ngai amwitaga a man out of my own heart mundu nyendete kuma ngoro-ini. Yes. No Ahithofel ri hinde Daudi athire akihia na Bathsheba Ahithofel ni arakarire muno ini igwe let down igwe na kengwire he undu andu matoi. Yes. Na nigwenda kumera umuthi tondu nikio maratuthikiriria. Niguo. You cannot change a God's situation. Yes. But you can change a human situation. No ucenjie kiundu kia umundu. Yes. No kiundu kia ugai ndungicenjia. Kama umuthi waingira nduka-ini ya mundu ri ingira ugure na gikeno kinene tondu wendire nayo. Enema. Nake ri akwendagire na gikeno kinene tondu ndauma na mbia iria warehe. Ndika ni umenyaga atiriri mundu wa nduka-ini ndakona mbia. Ni wako wetereire. Ithira kwa wetereire. So no mutongu gatagati ka wewe na nduka na wewe na customer. Mbagiro no uramurera mbia. Akiri customer wetereire. Uguo wewe na nduka. Miendagie na gikeno kimenya nduri kindu ri. Yes. Na nduka yaku ngia gutonywo no umenye nduri mbia. Nema. Waine gukinye weke mathabu. Waine gukinye weke mathabu na ndunendia niguo kimenya hatiri kindu ukoragwo nakio. So gutire mundu ko na kindu thino. Nema. Kamau. Gutiri nona nginya na makona veturu mete ya muno makauga atiriri ai ngari tingithi Kenya tungigoma nona nawe ngari ici cingigoma niguo kumenya nduri kindu ri weterire ngari ino yukenywe nigetha wone mbia ciaku faida na wone cia gucokia wira-ini veturu yaku ingigomerwo wiki niguo kumenya nduri kindu ri thino gutire mundu ukoragwo na kindu ithuothe tutuirio ni kuoyana ithuothe tutuirio ni kunyitanirira ithuothe tutuire thino ni gukuana na reke ngwire Kamau ndukanoge ndugukua mundu utuirio kuite ona na icio kuite mwene guku nema nake toro niwe akuite neto mugaisa mane tariki 31 oya goko niko kameme kau ka muingi riu cihanditwo wega thaa 11 na ndake 8 tafarira yaku kugura kiroho tuguko na Pastor Ben kuma kuria mwena wa AIPCA Gatundu Cathedral ndaugire ndĩ itago Gatundu Cathedral ndikuranaga south na north itago Gatundu Cathedral kuma mwaki ndondirwo ria Trana Declaration Sunday rari jaga muno turathomire na team ya kuria kiu haha Githurai 45 yes matongoretio ni abwana Gicombe turathomire nao kuu ihinda riega muno. It was our Declaration Sunday. Ni ndona gira social media na ngaigua ndimutiku muno na ngaigua ngigoca Ngai ni twakenera Ngai kabisa. Thaa 11 na ndagika kenda no waranire na ithuĩ 2001 2004 2004 2004
Asa ukiandu mwakona. That is it. Nareke guire, I realize. People are different. President maliza aende. Ndio hamu ya nyambari. Kana kama tine la kule. Itabus. Bare sito Torona makdi. No, you can cut it. You know, alafu wenda wega limekirele ya kugura. Tunaenda tu stereo. Eno Kama hii. Negana yende morutera wakuwa wera wangonya Nikere ya mawani mando wero gala miaka Ugekora kweno Dewa shidhi barakara toke na ugeka wego yotona Akiyane hidi mishaku Wekione kuenga yale akuwenga yotoro inyo Kendo nyedeli yoru no kioeno Uwekona nayako irumisho yoshairetienyo Ukanjoya na igoro Wagamukuranike Ewitakiroti Tolumi otigetie Emideshiobe Gashietukataroe Tumwatoya twanuma Tugatukatwa kudarina Tumoya wakinga Sigatigo ikiorania tiri Yora kinyire aretea Mratutuena alikimukio Mbele ya ndangarire kandi unavina wanonjui Nerea utale mweyoko Twarorona maitho mamwiri Nyokorago kimenya Dorio dokumaga thutha
Ologa vanga idaria kuria ukakunga Naweta kinoti Toloni wakileti Eya shiode Nashie tukata Nashie toka Tomato ya tuasina Tukatwa kodani todo Tudowere wakinya Kikala mwarorania. Oh yes, etagwo Kevin Maina. Rwĩmbo rwega mũno atĩ ndagwĩta kĩhoti na andũ marĩkũroraga makarigagwo mũndũ ũyũ akinyire atĩa. Nĩ mũndũ ũkũrora kuma Elda Maravini. Mũndũ angĩkũrora kĩngwĩre Kamau ndakwĩra atĩrĩrĩ. You can change a human situation. Yes. But you cannot change a God situation. Yes. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tũrenda tuthiange nĩgetha topic ĩno tuone kana tũkũmĩrĩkia next Tuesday. No igua uria mwanake ucio araina Kevin. Kevin. And he's my good friend. Aroria atiriri. Andu aitu moranagia atiriri. Mundu uyu akinyire ate haria. Yes. Na tutionaga agikinyukia. We ni wotonaga agikinyukia. No ni akinyukia. Ngai ni amukinyukithagia. Ni akinyukagia online. No ana in the spiritual realm. Yes. Mundu ucio ni akinyukagia. Na ndakwira atiriri. Yes. Kiria kingituma ngoro yaku ihone. Yes. Todo bitterness ni ndwari na ndakena muno turathikiririo ni mundu gwitwo Waraho Waraho ni arathikiriria na wona akinya kuria Grogoni ri ageithia andu aria othe makoragwo kuria Grogoni na Kirinyaga Road yothe amageithia na customer ciake ciothe muguragira cuma egada yo etagwo Wagda etagwo Devi koragwo hare Kirinyaga Road kono Wagda Spares ajira etagira ahuragira mugakora Pastor Ben. Oh, na posta hii. Yes. No lenda u confirm. Ndacokire kumenya andu ingi muno ni marumagirira Tuesday. Yes, very true. Tafarena itu ya Tuesday. Sure. Ndamenya ndaro na ndacama na andu ingi muno mauga ni twetagirira muno. Na andu ingi ni mateithikite muno tondu kamureke ngwe. Hindi ya dini ndamurirwo. Gitwarwo Gatundu. Yes. Andu ingi ni manjuragia atiriri. We uhana kuhunjia tauni kiugo ya kwe uhunjagia tauni. Yes. Niki kiratuma utwarwo Gatundu. Nduma ini. No niki kiagiririe ni ndware. Yes. Ni tondu ni ndetikirire. No acio marwarire niki tondu matietikagira. Yes. Na rĩu Gatundu ni ono muthi ungija njuke hunjie Nairobi ri ona hunjia wenzangu akanitha witu wa IPCA. Yes. Mangijitira kihunjio kana guku Nairobi ri ni njigua asa kama Gatundu na kuria ri tondu wona ndoka Nairobi injiri ya Nairobi uri esetetwo. Yes. Tio ni ngoro yako eseteirwo. O mundu hari o uri akoragwo aseteirwo. Ni ta wena ici Kamau and I'm so sorry to mention this. Ugitwaro classic this. FM no guthirifa. Yes. Inyamba kwa igibeiro mo. Na Kemaina kage ni my good friend agireho hau. Agithirifa ta kindu kingi. Very true. Tondu mundu he uri aseteirwo. Na nikiona atiriri the ice wolves. Nyamu iria cikaraga kwa heho. Yes. No na the ice wolves. Yes. Ni nyamu iria cikaraga kwa heho. Ati nginyaga giciarwo ri gekana ka heho ini ri kambagia kumera guoya kana ciero na furana ya gwateithia guikara heho-ini. Yes. No ukio magui maria magithogori wa Naivasha umatware kuu kumaiga tu nja ya ngari mangikuanira mothe. Nayo nyamu yo itagwo ice wolf. Yes. Ungimioya ukiomirehe Mombatha ndingithiurukia itha ndingithiuruka nie ngika mathabu makwa ngiona ati tondoka Nairobi ri kihunjio kia Nairobi ri tigicete na gia kuria tukoragwo. Na riu nie ndingihota gutuika muhunjia wa Nairobi. Riu nie no hunjia haha mundu Nairobi akenio ni gospel we no arafuata Gatundu. Tondu nie ndingihota kwiraga mundu o Sunday atiri rũgama haha na ngiri ngurathire na tia hunjia wenzangu ndirakihura kana gukirira. No setup ni different. Na watu akuria nie hunjagia ri ungiuka Gatundu wanjie kumerani naona ukienda ng'ambo. Na hiyo nie hunjagiria coco wa miaka 70 ni umuhenetie. Ati ninaona Mungu maundu maria we atange achieve. Iyo na warora miaka yake. Riu nie kanitha kuria hunjagia tondu ni ndia atumia na athuri akuru mangenagia muno. Ndingihota kumera maundu ta macio. Ndingimera ni naona ukiretoa mume mu Nigeria.
na susu eite riu ni take mahujiria injiri ino ni tukurano ni tondu Nairobi no nginya njoke ngofie uria andu aingi mareka ithe ndona andu mareretwo moke na gakumi nigetha by December mundu ngari akorwo nayo na ngari ndiguragwo ngiri 10 easy na umani atere Kamau this is what I normally say mundu angithi kuheana mbeca kanitha-ini ndugathi uyu atene ngai uroya na guoko kwa hoiti mbeca icio nĩ ithuĩ tuoyaga atungatĩri na nĩ ithuĩ tũkoragwo in charge ya ũtongoria ũrehagwo kanitha-inĩ no ta rĩu difference ya ithuĩ na rĩu niĩ ngĩgĩa kanitha wakwa ndĩ mũndũ kĩũmbe difference nĩ atĩ ta rĩu niĩ gwitũ ũtonga wothe wa kanitha ũramatagwo nĩ kĩama gĩa kanitha chairman wa gwakwa Sunday angiuga ndekũnjĩkĩra nginya ngari maguta rĩu nĩ ndĩmĩkuue na ng'ong'o ngũgĩka atĩa tondũ nĩ wene kanitha na nĩkĩo ithuĩ kanitha witũ ũhũragwo transfer no niĩ no igue ndarutwo gatũndũ ngahunjagia idi ya Karachuonyo na ũgwĩka atĩa wagĩtirwo easy na korwo ndĩ mũndũ kĩũmbe no nĩ tuoyaga mbeca ici wonaga ikĩrutwo kanitha imwe nĩ cia gwaka kanitha imwe nĩ cia kũrũgamĩrĩra ũtungata imwe nĩ cia kũrũgama na ndungata ĩyo tondũ no mũrĩkĩende thiĩ gakĩhunjie nja na ndĩgĩthiĩ magũrũ pastor wanyu nĩ etirwo injiri icioro nĩ arĩkĩoya nduthi you see riu mentality ĩyo ya atĩ watwarĩra Ngai mĩtware atĩrĩrĩ ndatwara ngarathimwo no ti atĩ mentality ĩyo mĩkĩre haha ũcoke wĩikare thĩ wĩnyitĩre Ngai mahĩndĩ tiũmwĩre rĩu ndarutire ngiri Sunday nĩwenjetereire you don't give to challenge God. Very true. You see, timeka maitũ it is not our doings that ithuĩ tũgĩe na command harĩ Ngai. You see, nĩgetha rĩrĩ ona andũ meherie bitterness kwerekeria atungatĩri ao because kama gũke ngwĩre kaingĩ andũ mangĩhunjia rĩ ũngĩona mũndũ atuĩka mũhunjia rĩ rĩu tiga hihi taniĩ ndĩrakĩamũrirwo for example nĩ gũkiuga ndĩrakiuga hihi tiga rĩu nĩ ngĩamũrĩtwo na nĩ ndĩ handũ hangĩ ngĩthiaga side hustle ahunjia aingĩ makoragwo kanitha-inĩ no Ngai nĩ arathimaga ndungata ciake nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa ndungata na gĩtihĩtagia mũndũ watuĩka mũtungatĩri nĩgetha ndũkanatuĩke mbita uge atĩrĩrĩ ũyũ aranjirie kũhunjia oro rĩu nĩ ithuĩ aretĩĩra na Prado na nĩ ithuĩ twothete no ngĩrutithania mbia cio ũraria ũguo rĩ ona itigũrĩte kũgũrũ kwa ngari ĩyo you see tondũ o ũrĩa mũtungatĩri ĩteithagĩrĩria body of Christ gwakĩka noguo Ngai nake akaga body ya ministry rĩu ũngĩona mũndũ anjia kũhunjia wone agĩaga kari na ihenya tiwe nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa ndungata no ũngĩtũra wĩiguĩte wĩiru gĩtigoka moko-inĩ maku we ũtarĩ ndungata rĩu nĩyo accept kubali aishe kubali ubarikiwe nyenyekea Mungu akutumie ĩtĩkĩra na ndakwa atĩrĩrĩ kama ũreke ngwĩre bitterness nĩgetha wehere bitterness-inĩ tondũ ũmenye rĩu wehera bitterness-inĩ ũkwanjia kwenjoy life na ngĩaria ũhũmbũragia Ayubu 21 mũhari wa 25 thikĩrĩria bitterness ĩgiragia ũenjoy life atĩ niĩ akwĩra ũndũ ũmwe niĩ ndingĩrĩa matunda ma mũtumia ũrĩa onaga tarĩ we matunda ti mega tĩ nginya no mwĩtie kaonda na ikare ndeka thate mũtumia ũcio no Ngai ũmũhete customer na kamũira atĩ na ngĩtho tunda twaku rĩ hena time ndakwĩra igima tondũ ndĩ ibabaĩ rĩothe igima na rĩrĩ ibabaĩ igima mũhe time tondũ Ngai ũmũrathimĩte ũcoke accept we wendagia cuma ta waraho ndangĩoya thubana akarie atĩ hakiri cimwĩre nĩ warĩ inanathi atĩoya gabura itoguo akahũre mwĩrĩ atĩ ndarĩa ĩpũ no accept atĩrĩrĩ we wendagia material cia nguo mũtumia ũcio endagia matunda heanai time heanai gũkiranĩrĩria eterera gũtinangĩrie matunda tondũ korwo nĩ matunda ũkwendaga handũ ha kũmũcambia na kũmũruma-rĩ ũngiumĩra na mogo waku uma na capacity ya gũtinangĩria gwaku ũkuwe tiga kũmũmenithania na arĩa angĩ tiga kũhũra biacara yake tiga gũturwo nĩ ũrĩa eka mũhe time andũ nĩ maheane time kama andũ nĩ makiranĩrĩrie it is only by time my brother ũrĩa ndeithagia eũkĩrĩrie nĩ ndige gũtuĩka bitter tondũ nĩ angayagĩra you see
It is only time. Agethe bebe ciake. Na ndakangia ena bebe ciake. It is only time. Agethe waru ciake. Ningiririe my brother. Ndikamurage. Toda muraga ni gamwaga. Ndamuraga ni ndehia. Riu kaini ni njuyu umuthi koroka ni kindu physical. Angituraga na merirwa. Ona ari angi na brother ciake magithie bara. Ona ari angi na brother ciake magicemania family gathering. Agaturwo. Tondu the more uraturwo niguo the more wingataga kindu kuma hari uri. Niguo. Kama ureke kwire, if you become bitter with me, now we are in the same company. Digire haha giaka show yaku. Very true. Very true. Diga nuranyita. Digire haha giaka show yaku. Very true. Na wewe ino kondo gokarauka. Tweke siasa. Diga nuranyita. Kama ureke kwire, ando bitari gutire kindu tarutha ici twari uhoro ama. Very true. Lekeru for example. Twari na thirikari ya bũrũri wa Kenya. Kenya yukite kurite riu ndirona turathie macujandi. Kenya yukite ikurite kuma riria twagire wiyathi. Hindi ya wiyathi ungierire Kenyatta. Ni gukagia kindu gitagwo Thika Road. Ni angietanire ugirwo ukahurwo. Tondu uraria maundu matangihotekeka. Ai, hindi yo na economy ya hindi yo ri. Uraria ki? The super highway. Ene ati ne kabia Nairobi. Ethi ginyanyeri. Ethi ginyanyeri. Yes. Ungerire na tip. Mu mama yule wakuire. Umwire ni kuri reri. Yes. Ingiakirwo kuma Mombasa. Yoke ginya Nairobi. Etukanairie. Etagwo standard gauge railway. Na mugithi ucio gathia na mathaa mana Mombasa. Mundu ucio ni angiakuhorithirie kuri andu. Managuo. You see? Because adu ria mekaga ri. Mationaga change tari kindu gia bata. Na wona kiarehwo ri, monaga it is their right. Kama uno tugie president na thure kwaga gwika ona ki. Riu na tigo turaria ohoro wake ati ni oete roni. To oete roni agatwara gwake. Oete roni akarehe bururi witu. Na reke kama u bururi wa Kenya. Riu tigabe oranegena ni undu wa roni. Gutire hindi bururi uyu ugaikarwo. Ona ngigatha no ni moruguo utari thiri. Gutigotekeka. Nigatha bururi wone maendeleo maya maroneka. No nginya gukombo. Kama ugo tagikombo gutire bara ngicuritio haha. Nairobi University. Ndamene yumite haria kiria. Yumite JKIA. Egathie egaturuma na guku. Ati wana woka kwacuka Nairobi. Uri abata na bareo. Ono ko ni ukurihio. Urarihio ecokie mbia cia uri ikombete. No we ndukunyitwo ni jamu. Wathi na ikuru na ithaa. Tene urathiana mana wanyua mbia cigana cia ngari. Gutire hindi bururi ugakorwo utari thiri. Ona nginya ungiatha no ni mwana waku we urakaragira thirikari. Riu ndironi mundu ugiandika Facebook. Te Uhuru ametuchokesha. Tuwe bita. Amalize aende. Gwire. Nuona we urandikite uguo tondu ni mwana wakwa. Na ni ndimui. No mundu bita na thirikari uguo. We ndugatuika president Kenya. Ndungituika. I can judge to thoma nawe. Na tutia thomu. Turi ithueri. President Kenya no nginya koe muthomu. We ndugatuika. No ramurumira igwe mundu aranyitaga thimu. Uraruma president na techno. Gai. Kana hivi ati uguo. Wikarite kamuteini. Ukigambagira ngombe cianyu. Wewe kuno wikajuere ukaruma president you're just bitter for nothing. You are just bitter for nothing. Na nginya kuri ori no ko utira batara economy. We urabatara mae thitima na bara tegero ke ngiura batara na ngombe icio ngombe akira beti na riego gioka. We uraruma imagine ati ukiera president wa Kenya. Uhuru amenichokesha. Amalize aende. My friend. No sioragwa athie. Ona kuota ya maisha make ri. Ndiwe kani ugatura. Mundu sioragwa aende ri. Ti mundu atike. No ana giteo giake. Ona haria kana na ruhiu rwa thamaki ugu kuri next president uri uguka wa bururi uyu ri. Giteo kia mundu ucio ri. Riu we ndiwiciria hindi mukoma muhutanĩtie nakio. Gutire. Ndiwiciria. Ona ngiuma. Ona no president Uhuru na ria kauma. Kuma hindi yo. Status yake acenjirio rĩrĩa atuĩkire president. Ndari hindi akaingĩrĩra ndege iciri. Gutire. Ndari hindi akaingĩrĩra ndege. VIP gutura yake. Mundu ucio ndari hindi ukamuna nduka-inĩ yaku. Tondũ amwĩra maliza uende agikomba. Ategigura ko. Urarwario. Yes. Taru ndio ni mundu ngi akiuga atiriri.
fareno yakirwo haha itu ona kabeta ngirakirwo fara niyo tukuria my friend ngai hite mamwanyu akanyito kiugo ne kamurimu tuko kana babo wanyu ri ni ukamenya fara ni iriago hite mwana waku akahiuha mwiri haria mwathiaga na kilomita 30 yes kieni na gukwa kanini na gukwa hindi na gukwa gwagatonya na gukwa ora gukwa nderi wa icungwa na gukwa wa icungwa na gukwa githie na kuu kiro na kuu hindi ro kanyitukio ne gabata kana ihenya niguo kamenya bara icio ciangitwo ne mubunge wanyu ne ire bata na gutire mubunge okauma Kenya gitiini ona uri okugwa rita riri tagacoka haria atuire atathuritwo we niwe wina thina na we no oturitwo niwe we ndaramaka egitiini oturwo ukurio nida na mubunge uja kauma gitiini acoka biacara ine ciake no thie na mbere na gustrago na hasu na bitterness yaku ati wona cio oci transfer kuma kuri uyu taruga ici ri ndirona andu makirwa mitandaoni o muthenya korumana no rarumana ni undu wa Raila na ndakui na mutire muonana ukarumana ni undu wa Ruto ndakui na ndagakuona ndakauma kuonete ukarumana ni undu wa Kalonzo ndari akuona ndumuoyo na mutire mwacemania na nginya ngeigwa hanyu ndokiumira tondu akui ukiumira ukamuone tondu wa muona andu ni macenjio rimu uyu menaguo tondu kuri andu meguthecana tuhio okue bure ni undu wa bitterness ya wana ugithia ukurwirira mundu wathi kama urike kwire na we muthikiriria urathikiriria umenya mwana siasa ucio ratumorumane we ni wira aretha wakuiha na we korwo na bita na wira waku kama ureke kwire ungiona mundu wothe bitterness siasa ni kirimo ni mundu mukiri mundu wothe kama wangeigwa we kama ukorwo urenda go support Ruto 2022 na ni ndira support Raila tuiguanira wiru turirimu ithueri by the way to gutiro no muhao gathu gai kama ndojorie kama ndojorie yes lakini ndiara interview kwa Raila muci ndina gatonya haha no kwire kama umuthuru ucio na ngago thuro ona ndigwe ciria nie ni gakinyira haria esaba kai ati nja yake one ni kaithatu Kamau na we ndiro ni na guku kenda gukwira Kamuru ugetha kia matatu 4 by 8 gai Kamau yes andu ara makugiaga hakiri matigiekaga niwe niguo very true Kamau andu aria makugiaga hakiri na ngwira ndu umwe ona mwathura brother yaku no akarumu atanarikia tamu niguo tondu thamaki ni kindu gitakenagirwo kuma mandiko-ini gutiro thamaki wendetwo wa Daudi ni wahuragwo na weragwo niguo ri hinya Musa auma na andu Misiri oka okite nao matanaringa rui mamuruma we nduri hakiri aturutire kwe marenge tuturehekoro ye turerwo wina maana manyamo tutoire matu riri ndeiria gitukirie andu matiri ngatho ndakwira atiri Kamau ona tongethurerwo Jesu areheirwo kirindi gikimwamba kiohorerwo Baraba gutire mundu gakenia thi ameiganirie ona Obama uria murendete mwiguku ni arathuirwo kwao ona kwi andu marauga tutiramwenda nema you get yes gutire hindi andu na ngekwire Kamau yes tiga mwendia wa ice cream wetagwo ni andu othe no na kene athuirwo ni andu ari munia ngekwire no na kene athuirwo ni andu agithuri adokora tukia ndahirie ndware you see gutire hindi thino ugendwo ni anybody na ni ndiramaka muno kuona nginya aratakwa personal me Peter ni undu wa utongoria matakahutia aikoni arakario ni utongoria wa mundu fulani ndorogame yes mukingathanire vie for a seat no ti uturumage guku ni undu wa maoni mari angi o mundu we maoni make bururi wa Kenya hindi ro ka accept na nikyo tuga atiriri the first medicine to bitterness is acceptance kama wokoro ora support ng'ombe ni ne jitekere ni ora support oko ni ndira support igo ni ndogame nario no tigana nani that is it ndege my friend ungirumirira ateti Kamau hari uria wira wethagwo ungiuka guku Media Max ri uragia tiri woka gwetha wira uriku ukauga okay ni ndoka gwetha wira Kameme ukori wa mbere are you frequent in Gikuyu ni ukwaria Gikuyu radio no kiagio Gikuyu haha ugeria Githungu ithanyima no afutwo are you frequent number 2 wi muthomu ukori qualifications yaku ni kinaki
o wira hari o uria wethagwo Niguo. wira wote tiri wethagwo guo na magika Okay. Makugorokia andu. kama uopo nie tukirugama nayo ko turarugama gwitu na Cruise Street itagikoruma ri nawe onume ri ciaca itingigia cama Nima. no nyita na nikio wonaga David Mambo acitirwo giti kia MCA athi akuhunjiria andu David Mambo. Ni arogamite. Mambo arogamite mukuru-ini wothe tia guthi kwira andu mutongoria mwana iguru kwa Ngai etha wira ucio uria wethagwo Yes. Ni ule Prince Muciaguo. ukienda kumenya David Mambo wira ucio uria wethagwo uria Bishop Margaret Wanjiru Yes. na ni Bishop no ni ukuonia wira ucio wethagwo na ni awonaga to ni amenyaga atiriri Bishop ni kigongona-ini uteti ni ground Yes. yes Eni. ni oi tiwathi kwira andu kende mwene mutongoria magana iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu aumaga kwenda-ini kwa andu tondu matangienda gukira ndungithurwo Matigithura. my friend Very true. okorwo wira wethagwo guthi wethe uguo no tiga gutinda gukurakarĩria andu Nĩma. tene siasa Bitterness is tene your ati ni ndaigua ndi bita makiruma the fifth Yes. ndona Raila aretwo the fifth Ruto aretwo the fifth ni ta andu makuite rucio rwao na matire mararirikana Ngai atangienda gutire ungituika Very true. ndona andu othe maraguruka nao riu na gutire mundu aracugurikana Kukumbo na no arugamaga gutire mundu aracugurikana Musalia na ne arugamaga gutire mundu aracugurikana Kalonzo riu magethanĩire timu ici igiri Yes. na niĩ nĩ njĩraga mũndũ nĩ ũteti nĩ gwaka meme Yes. ndahũra ũteti kuma thinacara nginya thaa 4 rĩu kũu nĩ ndetha mũtu Yes. no tũngiuma nja ya mĩtambo ũndehere maũndũ ma ũteti tũkũhĩtania ta kĩndũ Very true. isi angorwo ũndũ ndũrakũhe irio tigana naguo Tigana naguo. Tigukorwo bitter nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũtangĩcenjia. Kamau Ũndũ ũtangĩũhota. ũrona kamũndũ tondũ nĩ kagũra gathimũ rĩ rĩu akamenya gekwenda gũtuĩka Dennis Itumbi Yes. Dennis Itumbi ahũraga ciaca tondũ nĩcio arĩaga Very true. tiga kũhũra ciaca ũgĩtua mbito iroti Chagaia. Rokabule. tiga kũhũra ciaca ukimenya ora macani manyu no thiko cire wa macani magane marathi atwa macani manyu mothe me mugunda witu ni maharurukire ukiriira macani manyu matiga ikuruke my friend undu uria uguteithagia let me tell you na ke ngwire we uraigua wi bitter nginya na situation ya siasa bururi wa Kenya angorwo undu nduriyagira tigana guo tigana guo relax horera reke aria mauriyaga iyo ni maku mathiũrũrũka bara makiugaga nĩ ka Wanjikũ na UDA makiugaga nĩ karĩria ngana kĩ reke ngwĩre reke arĩa angĩ mathi na gũkũ reke arĩa angĩ Moses Kuria macindane na kũu reke Grace macindane na Waigũrũ okorwo we ndũrĩaga siasa ciĩrorere ũgeterera mũthenya wa kura ũkarute waku o mũndũ no anyita acio nĩ wĩra marenda accept mĩrũgamo yao ũcoke ũtembee na ũkanyage mbarimbari kubwa waigua mundu akihura siasa na ni aciũrora ũtarenda ũmwe no ũkorwo nĩcio arĩagĩra no korwo ciũra ũguo akĩhũna na we tondũ ndwĩhũra rĩ ndũthiĩ mũgũnda ndũkire ũthiĩ mũgũnda nĩgetha rĩrĩ ũtũre maica mena gĩkeno tondũ bitterness ĩgũkwehereria wega wothe wa thĩ tathoma Ayubu 21 mũhari wa 25 ukwehererio wega wothe wa thĩ rĩu wehererio wega wa thĩ nĩkĩ nĩ tondũ tu wa ngoro yaku gũturagwo o mũthenya gũturwo wana gũtukagia gĩthithi nĩ tondũ nginya maũndũ matagũkoniĩ ndwĩke ũrĩa kwagĩrĩire ta kahinyũrĩrirwo nĩ Ngai ndwĩke ũrĩa kwagĩrĩire wone kana ndigũkwenda that is it Ayubu 21 mwari wa 25 angĩ nao makuaga marĩ na ruo ngoro igwe angĩ nao makuaga marĩ na bitterness ngoro-inĩ ciao igwe angĩ nao kama umuthi mbĩrĩra na ng'ata mĩgũnda-inĩ ya andũ aingĩ kũiyũrĩte andũ makuĩte mena ruo ngoro ũmũthĩ ũngĩthikũria mbĩrĩra cia andũ aingĩ na Ngai hape nĩ gũthiĩ tũrĩa gwathire hĩndĩ ya mahĩndĩ kũriũka ũrĩa andũ woragirwo nĩkĩ no makwĩre kwĩ mũndũ gũkĩra atĩrĩ niĩ ndonire mũtumia wakwa nĩ marachati na mũndũ fulani niĩ ngĩigua bitterness ngĩmũraga ngĩcoka ngĩũraga andũ acio erĩ me mbĩrĩra ũmwe ekuo nĩ tondũ wa marakara muoyo ũyũ nĩ nguraro ya ũyũ wĩna bitterness tondũ bitterness kaingĩ nĩ eheragia kĩndũ gĩbatiĩ gũtũra na wekaga gũtũra no ũrĩa akua ta nguraro ya mũndũ bitter
Ndikana nyita. Ndanyita. Nguraro ya mundu Peter igwe ati agiao tathoma. Ati agiao makuaga mari na ruo ngoro. Agiao makua mari na ngoro matari macama gikeno. Matari macama gikeno. Macama ona hanini. Ona hanini. Thoma basi yo ringi mundu. Ndikiria kamweri ka 25. Turathoma Ayubu 21 verse 25. Yauga agenao makuaga mari na ruo ngoro. Matari macama gikeno ona hanini. Igwe agiao makua mayuyo ne ruo ngoro matari macama gikeno ona hanini. Uguo ni kuga thino setup yayo ri Ngai amisetete tukene o through. Yes. Tutore tukenete mutucame gikeno. Yes. Tuigue mwago wa gukoro twithi. nowe ugichoose maisha ma bitterness ugichoose ruo ugichoose kugera kamuhari gatari mwago ugutura na ruo no gakua na ruo utari wacama murio wa thino. Yes, on hanini. Ngai atwirire thi muikare thi mumirime mugakarie thi na mumitorie na muciarane. Weri ugutorio ni thi utari wa mitorie tondu wewe watiriri ugutura na ruo ugutura wage mwago ugutura wage cama wage bata wa muturire na no raturwo niki tondu he mundu aikarira gite gia siasa utarenda na no raturwo niki tondu Pastor Ben arahunjia gwa Kameme na ndweciragia ni akahunjia tondu muthenya umwe warora past yake warora uria eragwo warora etagwo warigagwo mundu uyu ri ona akinyire ati agituika pastor. Let me tell you accept ni ndi haha na kuhunjia kinya Jesu agwacoka wone ukihona. Accept kama une mumemerekia Kameme makania kuria umite atoire thaga wira uyu riu niwe wi haha kere yothe wikara accept ndukera kiro hanyu ni amutumia ucio weciragia ndangigia ucio we wonete ta gutura atari mutwe mwega ucio we wetaga ndari hakiri ucio wonaga ndari bata accept ndukeo ni yake na egoikara hau nginya kanenehe kweherere athie taunini kana hakihare digagotere niki kigiega mundu niki kigiega andu aturagio ni nie kana Pastor Ben kana ule ungi kana pastor waku. Yes. Past yake kegwira kama wega wa Ngai witu is number 1. Yes. God does not attach us with our past. Na we wikarite thaici ugethikira ukona ta wi mwihia muno we uremena wikarite gitandaini wokira warigwo niki andu acio marauga tondu we wonaga wi mwihia wonaga ni weranirwo na Ngai. Let me tell you when orona uguo your future is spotless. Rucio rwaku ti ruragene mkiru rucio rwaku ti ruragene mundu rucio rwaku tutire giko we wageire mwana we cukuru andu anyu makiona ta watuika let down magigutiania magiguikania ja magiguthinikania na rikorwo werogota unine bitterness na andu anyu ngoro-ini wirogote na umagare tondu kumagara ni kuonagwo mwago ithuĩ twĩ Nairobi tutiaciarĩirwo gũkũ ni ona ũngĩanjĩrie nĩ ngatuĩkania Nairobi tũngĩahĩtanirie mũno ngĩgĩra ki hau ndaigua mũnethi Nairobi ngona hana mũraika andu merogotire makiuma ni ndaciarwo gwitũ Rift Valley ngiona ni twahũrwo hĩndĩ ya crisis tukiumagario tukirehwo na ikuru ngiona gwitũ gwĩ thĩna ngimenya ũrĩa ngwĩka nĩ kwĩrogota ndigũtuĩka mbita harĩ mũndũ ngĩrogota ngĩũka Nairobi ngĩnjia kwendia CD gũkũ bara-inĩ o gũkũ gacagaca icio ha ĩno Kameme ici wĩrogote Ngai arenda ũkĩre ngegwĩre Kamau I don't know why andu mareoha captivism. Ndiwe niki kiratuma andu menyite migwate to tangiumagara twaitua ria guthi andu aria mari na mangu mera nile wona twaikara haha tugukua ni ng'aragu na wona twathie andu aria no meguturaga riu to no tugukua ri reke tukue tugithiaga let us die. Itua riaku ria kuma and I love that song gwiceni rwa Betty Bayo itua riaku ria kuma. You see that kwa ukorwo itua riaku ria gukira umagare nirio rikuite uturo waku nirio rikuite gikeno giaku nirio rikuite muoyo waku
mundu atuthikiriria tiga kwioha migwate ringi tiga gutura wohetwo ni undu wa ruo tiga gutura wohetwo ni undu wa guthinika ukira collect yourself we waguire we wonaga ta waguire ukira ginya mabũrũri ma nanja ni guthiagwo ni andu a form 1 ni guthiagwo ginya ni andu a form 3 ni guthiagwo ni andu a 80 ukira wajie kwirogota ajia wetha connection cioneka ginya social media my friend. Yes. Heka ndaigeragia muno thini wa Bible. Itagwo Jefitha. Yes. Jefitha ingatwo ni ariwa nyina ari na akirwo ti wa family yo na nyina ni mumaraya ari. Yes. Athire kinyitana na kanda ingi citari na kiene. Magithondeka kamjes. Yes. Mareke kwire. Ona andu acio macoka kuigua Jefitha ni mwana wa mumaraya makamaka. No riri maica-ini mandu thikiriria gwiciana ni ru thikiriria meciria-ini mandu acio ri oneo monaga Jefitha mwana wa mumaraya Ngai onaga mwana ungikua opportunities. Very true. Tondu kiria kirabatarania ti kuria umite ni opportunity ire yoneka. My friend, your opportunity is the most important thing. No ti muonere wandu taru ithuĩ tukiuma gwitu ri no weciragia no tutwege kindu no weciragia ni no huje ndu mathikiriria milioni ici ciothe. Opportunity niyo yari ya bata gukira Ben. Nyana ngiuma gwitu ndietagwo Ben. Taru ri ndetagwo Ben Nairobi. Ugithi Maraba ukinye haria handu hetagwo Tarbo. Yes. Muno Kabiringo. Kabiringo nio uingire Webuye. Yes. Na Kakamega. He gibao gikoragwo hau kionanetie Maraba. Kihuire ndoro na rukungu. Yes. Na nginya ni kigonyoku tu ni kiguthagwo ni ngari. No ugikigino. Thikiriria. No na kibao kiu. Urathiuga. Kibao gikiro na nia uko nikuo Maraba. Ukihana atia. No ngithio. Ungithie Kakamega. Eke kwire. Yes. Ndukana igno. Post. Yes. Yeah. Kirona ni ati Maraba. Kihuritwo nginya. Riu kihuritwo nginya ni rori. Kina kinya ndoro gitirathomeka Maraba. Nginya karitwo gara ka Maraba. No ona ugikeigno. Yes. Uguthie Webuye. Eke kwire. Never ignore. Yes. Na eke kwire kama ndakwira atiriri bitterness. Yes. He kindu kimwe tu yeheragia gia bata thino. Nima. Yeheragia happiness. Yes. Gikeno. Ati mandiko matwira atiriri kuri mundu ugakua Ma. atari acama gikeno ona nini. Tathoma thimo ri. Tathoma thimo 14 ri. Yes. Mwari wa 10. Tathoma thimo 14 mwari wa 10. Thimo 14 kamwari ga 10. We. Tuge thimo 14. Uko ni kwa kamemeka ka muingi. Tũragĩthiĩ na mbere na winning over bitterness. Riu turenda gutoria maruru maya. Tathoma thimo 14 muhari wa 10. Kamwari ga 10 rĩu gatirĩrĩ. Ũrũrũ wa ngoro. Ũrũrũ wa ngoro. Tathoma ũrũrũ wa ngoro. Ũmenyekaga na mweneo. Ũmenyekaga. Mwene ngoro. Niĩ ngoro harĩ ibuku gutura nyendete. Yes. Twagĩire ndũgũ narĩo. Nĩ Biblia. Yes. Ndanathoma mabuku maingĩ. Niguo. Ngadefine biology. Ngadefine physics. Yes. Ngeka maũndũ marĩa mangĩ. Ũkerwo atĩ define ya andũ. Mabiũ mothe ngathoma. Yes. No ũkorwo he ibuku. Ũngĩgĩa ndũgũ narĩo Kamau. Yes. Ũngĩtuĩkania nginya makombe marĩa matatuĩkanagio nĩ mũndũ. It is the Bible. The word of God is sweet. If ngegwire rugano rwa Jesu rwina miaka 2000 rutire rwathira cama we no ukorwo wekire kifo kisimani niliathirire kana amezidi na nitigekwo ringi ona ciana iria ciroka itigeka set book iyo niliathirire cama chamba kabanyama niliathirire cama the river agagedo and the source niliathirire cama gutiri hindi rikagia cama ringi umuthi uyu kinya mabuku maria manandikwo ni anene ni mathiraga cama. The story of Jesus is 2000 years old but it is still new up to today. Ati thimo 14 muhari wa 10 ati rauga atiriri ururu wa ngoro umenyekaga no mweneo umenyekaga ni mweneo uguo ni kugatire Kamau. If you are a bitter person I will not carry your pain. Niguo wewe wewe kuira ruo you will die alone. I am a happy person. I carry happiness. Riu we wagi ururu wa ngoro ri we ni we obatie kumenya. Number 2 kuma kiria gitagwo bitterness itikira kuhona. Accept healing. Yes. We ukoragwo we bitter itikira deliverance. Tondu bitterness ni ukuraga. Niguo
Maigua roria nginya mahiga. Kana uragane. Utule otari freedom. Kana be urage. Number 2 etekira ate we ni ukoragwo wi murwaru kuona ndagitari. Na ndagitari munene wa bitterness. It is you yourself. Tondu tutio ithuĩ kana ukoragwo nayo. Ona we turariria ri. No ko banyitirwo kia hinya. Ukigia kana. Utuire uthuire kana kau na uma ohoro ni atiriri ndugacenjia situation niyo. Ni wanyitirwo no kihota kuhona kana ugiciara na ni kanene riu abogetikire. Wirute kegwire no ria wakunyitire kia hinya ona oko ni akuire. Niguo na we utuire hau. Na we utuire hau. Kana agithina guku akiura atengerio ni borithi. Agithina guku moyare na agicenjia nginya ritwa na nginya ndini. Etagwa Abdi. Na no weri when we atigire irima-ine ria gikuo tondu bitterness ni irima ria gikuo ikatiriri mundu witu mandiko mauga tathoma Proverbs 14:10 irauga atia Proverbs 14:10 irauga atiriri ururu wa ngoro ri umenyeka ni mwene we winaguo ri niwe ui ona gikeno kiayo ri hatiri mundu ungi ungiumenya thikiriria ruo rwa ngoro yaku maruru ma ngoro kwaja hau iratariria wega muno tondu bitterness ni maruru ma ngoro yaku we ukoragwo namo ri nibio moe wi wika na ona gikeno kia ngoro yaku gioka ri gitikaga na mundu ungi. That means Ngai arageri gutwira atiriri haha ungirikia na maruru ri niki giokaga. Tathoma hau ringi nigetha ndaure wega. Ati ururu wa ngoro yaku ri umenyeka ni mweneo. Haya mwene ngoro ri ni amenya ni ari maruru ni ameheria niki giguka no ona gikeno gioka ri hatiri mundu ungi ukiume. Listen ugo Ngai arakwirira atiriri eheria maruru wanjie gukena. It is a choice. Twitua ria kuma. You see twitua ria kwehera nikio Ngai arera kaini atiriri wina itua ria gutoria wina itua na niguo Ngai ayeria kaini atiriri oruo kuheria muromo-ini menya utorie. So toria riri kageria muno ri ungitoria ruo ruwi wone gikeno gioka ukwanjia gukena na nikio mariko mauga atiriri na wona gikeno gioka ri ukwanjia gucanjamuka na gukena kuu ri ona gutikumenywo ni mundu ungi tondu we no wahona we no ukwanjia kuigua wewe wa hora kwehonire wina we boro waheze tangetombe tutuitwe ria kumai kabisa etigireti ndagika kenda cihande thinacera we angikorwo ndagika cirathi uguo tugicokereria thutha wa rwimbo ruru rwitagwo miaramano wa mundu gwitwo Betibayo Kwa kuma nikio kiambiriria kiotani